ndo atondo na ithu tukiria guthi iguru atuire tana waerikana guoyo ya nairomo neguguthaitha thu ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrũ kagira ithe itene ndigĩriganĩrwo gũcoka wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtire rĩtwa ngĩgĩta Ciro haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ harĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Amen. Utanathiĩ mũkuu nĩnjũĩ kwĩna MCA aitũ a Limuru mekuo kana ona Kiambu ukai haha na inyuĩ reke muonekane ona amwe matirĩ muono nĩ Deputy President na majority ndaigwe gũkũ umerai haha tũrendwo twĩke quick mutikioneke Governor ndiragũtunya andũ aku nĩ kũmarecognize ndĩramarecognize nĩ mwakĩoneka no majority. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Just a quick introduction, Your Excellency, of the MCs that we have. Naitwa Musheke kutoka Karimoni. I'm the majority leader of our great county. And I just give mic on for just as say your name and nothing more. Okay, sawa. All right, we have Mheshimiwa Beth, amechaguliwa pande hii ya rally. Tuko na Mheshimiwa Kinyanjui kutoka rally Kirenga. Tuko na Mheshimiwa Shogi kutoka Dumberi. Tuko na Mheshimiwa Profesa, tunamuitanga Profesa wa Kurimuru. Tuko na Mheshimiwa kutoka hapa maeneo haya tuko. We have our majority whip Honorable Monga kutoka pande ya Deya. Tuko na Mheshimiwa Esther, nominated member of County Assembly, na tuko na Mheshimiwa Pacifica, nominated also. Thank you, Your Excellency. Asanteni sana. Sasa kwa haraka kuna Mheshimiwa tafadhali. Sini introduce ama wewe sema tu jina. Tafadhali. Hakuna kuongea. Kanisa IPCA, habari yenu? Bwana asifiwe. Tugeithanio yuguo. Nijitagwo Kagombe kuma kuria Gatundu ya muhuro kana Gatundu South. Ade mukanene gukorwo ndi haha. Ona inye nĩ mũtio andũ aidi muga tuticecaga. Ona ni ndicecaga. Kanitha mũrĩega. Mũtongoria witũ wĩ mwega. Nĩ njĩtagwo Simon Ng'ang'a wa Kĩng'ara, mũmbunge kuma kũrĩa Rũirũ na nĩ nyitanĩire na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Kawanjikũ, mũmbunge wa Kiamba. Asante sana. God is good all the time. Our Excellency Deputy President, Governor, Majority Leader, all protocols observed. Nijitagwo Mashuwaitha kakuma kũrĩa Kiambu na ndĩna kĩno mũno gũkorwo ndĩ gũkũ. Ngai amũrathime. Your Excellency na kanisa hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, njĩtagwo Mbũrũ wa Kahangara, mũmbunge wa Rari na niĩ neighbor wa haha rũgongo. Kiugo kĩmwe tu. Gĩthurano tũngĩthiĩ. Gĩthurano gĩkoragwo na namba 2. Uchaguzi haina namba 2, si ndio? Na katiba itu irauga atĩrĩrĩ, kura gũtuĩka president nĩ 50 plus. Koguo ũngĩnyita 49 no rĩo ũngĩna 51. Gũtirĩ namba 2, gũgũtirĩ kĩndũ tũrarĩrĩria na hiyo mambo tunaambiwa ya handshake hakuna, si ndio? Bwana, asante sana. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, kanitha itũ ya AIPCA ĩtongoretio nĩ
Archbishop wa Ng'ombe. Maritwa makwa ni George Koimburi Ndongo, mũmbunge wa Juja, na Your Excellency, niĩ maguta makwa nĩ maidi. Ndaitĩrĩirio maguta nĩ Archbishop wa Ng'ombe. Tũtigĩtie thikũ igĩrĩ gĩthurano. Na ndathiĩ hĩtũkĩte na andũ a Jubilee na andũ a Azimio, ũguo merwo gũtirĩ na handshake. Na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra handshake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũrathimwo nĩ Ngai, amwende na amũtũrie. Thank you. Your Excellency Deputy President, CS wetu, atongoria kanitha na Kristiano, God is good. Jetawo githua wa mashukuru kuma kũrĩa Kavete. May God bless you. Your Excellency the Deputy President, kanitha, ashirika, mwathani agocwo rĩngĩ, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mwangi, specially elected. I represent the youth in the National Assembly. Thank you. Your Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, presiding Archbishop wa Ng'ombe, and our very good fathers, archbishops and bishops, na kiama gĩa kanitha, akristiano a kanitha witũ wa IPC, mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtĩĩka njarie on behalf ya leadership ya Kiambu, makĩria mũno arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ kĩa AIPCA. Your Excellency, thomaga kanitha ũyũ, ndaciarĩirwo kanitha ũyũ, ngĩbatithio, ngĩkũra, ngĩhika, na ndĩrĩ o gũkũ na ngarutwo nĩ gwĩtwo nĩ Ngai. Na maguta makwa nĩ ma kanitha ũyũ, na nĩkĩo wonaga ona ingĩthiĩ hana ta ndahwererekera, ndaitĩrĩrio maguta ngurumũkaga ta kĩgurumũki. Your Excellency, roho wakwa na waku nĩ ũhanaine. Tondũ we ugaga wĩ wa mau na nĩ ũrakĩmenya na niĩ kanitha ũyũ nĩguo warũĩrĩire wĩyathi, ona niĩ ndĩ mwarĩ wa mau. Na ngĩaria ũguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrĩ county yagĩrĩirwo nĩ kũheo shares iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza, nĩ county ya Kiambu. Na county ĩyo ya Kiambu, etĩkia arĩa aingĩ a makanitha marĩa mothe, Katholeki nĩ namba 1, kanitha wa Idi nĩ namba 2. Koguo ithuĩ andũ a Idi twĩ shareholders arĩa aingĩ mũno na magĩrĩirwo nĩ kũheo thirikari ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Nĩguo kana tiguo? Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, Your Excellency, najua mnaongeanga sana na His Excellency the President kila siku, and I'm happy because my majority leader Kimani wa Ichung'wa haha. Kamĩtĩ kau karathondekwo kũrĩa mbunge, kau karetwo bipartisan. Nĩ njũĩ Kimani wa Ichung'wa nĩoĩ ndĩ mũrũi na nĩ ekũnjĩkĩra hau. Na ngĩnjĩkĩra hau ndĩrathiĩ kuga atĩrĩrĩ, tũngĩtuĩka nĩ tũraranĩria twambe mũgate ũyũ witũ twahũrĩrwo guaranteed minimum return ya kahũa gaitũ, macani maitũ na iria ritũ, tũigĩrwo kando. Mũgate ũyũ ũngĩtuĩka no ũhutio, nĩ tũkwenda tũtigĩrĩre 1 man 1 shilling 1 vote nĩ twanengerwo. Mũgate ũcio tũngĩamba tũnengerwo indo icio cierĩ, rĩu no mũthiĩ mũgaciria ũrĩa mũkũneana kũu. No tũtikũmwĩtĩkĩria mũneane mũgate witũ wa thirikari tũtahetwo indo icio cierĩ, tondũ tũgĩka campaign gũkũ Limuru na Gĩthũngũri kũrĩa gwitũ na kũrĩa kwa Wanjikũ kũrĩa Kabete twoigire 1 man 1 shilling 1 vote. Ĩyo no mũhaka tũnengerwo. Nĩ mwahe wĩra? Kimani wa Ichung'wa nĩ ũguo nĩ ndaheo wĩra nĩ kanitha? Ndũgakĩnjikie nja. Wa mũico, Your Excellency, tũgĩka campaign, His Excellency the President, Deputy President tawe nĩ atũcereire kanitha witũ wa kũrĩa Gĩthũngũri. Na he project twanjĩrĩirie nake, tũtongoretio nĩ wa Bishop Njuguna. Where are you? Bishop Njuguna, Bishop Mirie,
na tukianjĩrĩria gwaka wabici ya kĩama kĩa hunjia kũrĩa Gĩthũngũri, na tukiheo milioni 2 na mbeca icio nĩ cirutĩte wĩra na igakinyia harĩa yakinyire. Your Excellency, tutigũgwĩta harambĩ mwaka ũyũ, wambe ũcokererie mahĩa. Next year, Ngai atukinyanĩria, nĩ tũkwenda na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre ũgoka nigetha tũrĩkie wabici ĩyo ya Bishop. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana wa Mheshimiwa. Mheshimiwa, nĩndĩrona Kĩmani wa Ngũnjiri kocũngire ĩkandwa yoguo geithia hiya andũ ũcio twatũraga nake mbunge. Nĩnderwo kũrĩ Hashimu angĩ bwana majority leader no recognize any other members of parliament from anywhere else, senators na ũguo. Rĩu nĩ kahinda gaitũ twĩte Mheshimiwa Kĩmani wa Icũng'wa, njamba itũ ya Kiambu, na nĩwe ũtũtongoragia kũrĩa, na nĩ mũnabii wa mũthemba ũyũ. Ũngĩenda kaũndũ gaku goka ka mũciĩ kana kĩ ũkamuo, tondũ no akũhe ũhoro wa rũciũ. Koguo asante sana. Nĩnjũĩ you are under pressure during that time, but we recognize your leadership na how you looked for votes na gũtũ-organize ta ithuĩ andũ a Kiambu, and we will always remember for that particular contribution. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Engineer Kerago, Archbishop wetu, Bishop wa Ng'ombe, the House of Clergy, Your Excellency our Deputy President, Governor, all protocols observed, na andũ a Lemuru, a Garariga, na ashirika itu othe a kanitha wa Idi, mwathani agocwo. God is good and all the time, and that is his nature. Archbishop wa Ng'ombe nĩwe onanie, ona ũtuĩka ndaciarĩirwo kanitha wa BVA, thakame na roho ndĩ wa Idi. Tondũ nĩwe roho wakwa no wakwaga kũgũra guoya kana kwenderio guoya na kuga ma ũrĩa tariĩ. Koguo nĩ nyonaga tiga aciari akwa mandereire kanitha wa BVA, korwo nĩ niĩ nderirwo thure thime na roho wakwa ũkoragwo nyitanĩte na wa Regina Mbũrũ na wa Bernardi arĩa matagũraga guoya. Na ũguo Archbishop wauga, Your Excellency, you are aware, kanitha ũyũ nĩ warũgamire na ithuĩ piũ. Na tondũ we nĩwe underwriter wa shareholders a thirikari ya Kenya Kwanza, ashirika aya kanitha wa Idi no nginya share yao matinĩrio ya thirikari ĩno. Tondũ gwakwa kũrĩ andũ marũire hamwe na ithuĩ nĩ kanitha wa Idi. Ona arĩa angĩ othe menderio guoya, inyuĩ mũtietĩkĩrie kũgũra guoya, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũrũgama na ithuĩ na mũthio na kũnyitĩrĩra thirikari ĩno o ũrĩa mũramĩnyitĩrĩire na mahoya, maikia mahiga ũrĩa maikirie tia gas kanitha-inĩ wa Idi mũkamacokeria na mahoya. Ona rĩu maikia maandamano mũkamacokeria na mahoya, nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa twahoire andũ a Kenya matũhe, tũtongoretio nĩ Deputy President witũ na President witũ William Ruto. Archbishop nĩ ũndũ wa mathaa, tondũ Deputy President nĩ arathiĩ kwamũkĩra President haha Ndũnyũ Njerũ, na niĩ nĩ ngũkũhoete rũtha na ndahoya Deputy President ndĩ na mũcemanio ndĩrathiĩ Nairobi. Ndikwenda kuga maũndũ maingĩ, no tondũ nĩ ndaigua mũtirenda handshake, nĩkĩo ndaigua roho wanyu nĩ ũratwarana na wakwa na ũgatwarana wa Deputy President, na ndĩmwĩre nĩ mũraiguire ona iyo President witũ Rwanda, na nĩkĩo tũroria runa itũ na gĩtĩo kĩnene tũkamera we are ready to talk, and we want to talk about the people-centered issues as much as we talk about the leadership and governance issues that affect our country. And we are inviting all our friends. We have heard and listened to all their demands. 4 of them. They want us to reconsider the reconstitution of IEBC. And we have said and we confirmed through the bipartisan parliamentary process, we are ready to engage on that.
They want us to open servers. And we have told them those servers were opened in the Supreme Court. We have no key, but we have a key to open a discussion on how we recover the economic losses that we have made over the last 5 years, courtesy of the handshake and the handshake regime. They want us to reinstate the Cherera 4. It is unconstitutional. We have no means of doing things that are unconstitutional against our statutes and our constitution. I think the last thing I've heard is on the cost of living. Every day, the deputy president, the president, and all of us in government are focused on implementation of the plan, the manifesto we sold to the people of Kenya to bring down the cost of living. We have heard them telling us that they want us to reinstate the subsidies that were there before the elections. And I want to ask our brother Raila Odinga, the Minister of Agriculture in the former regime, under the handshake regime, Peter Munya, a month before the elections, announced to the country that the maize subsidy was not sustainable, and they withdrew it. How do you want us to reinstate what Peter Munya, Uhuru Kenyatta, and yourself, you said was unsustainable? The Auditor General, the Controller of Budget, have told us that all those subsidies were ridden with corruption. And we have told you we will not re-engage the cartels of state capture. We will not continue feeding the cartels. And Archbishop, thank you. In your short word, you have told us that this oil here will break altars, will break curses. Archbishop, I want to tell you, even in this government, there are altars of state capture that we have purpose to break, and we shall break them. There are altars of corruption through subsidies for consumption that we must break, and we shall break them. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile kazi wewe na Rais mmetupea kwa bunge, tutaifanya and with finesse. Tutaifanya vizuri, tutajadiliana yale mambo yote ambayo tunaweza kujadiliana kufuatilia mujibu wa katiba na sheria zetu. Yale mnatuambia turudishe mambo ya corruption, hayo hatutafanya. Kama kwenda tumeke. La mwisho, nimesikia wakisema that we are obsessed with handshake and nusu mkate. It is not us who are obsessed. It is you, our brothers, who are obsessed with nusu mkate, national accord and handshakes. Na sababu nimesikia dada yangu wa Mushomba akisema ati kama iko mkate inakatwa, hiyo mkate iko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Kisu ni mimi nimeshika na siachili. Hiyo kisu mimi siwezi achilia. Muniite hardliner, muniite nini, hawa wananchi wa Limuru na wa Kenya wenye walitupigia kura wamesema Rigathi Gachagua na William Ruto washike mkate wagawie wa Kenya wote. Na mimi nishike kisu na digenegera kahiyo kau mundu utari wagerera kahiyo ine. Kama mukwenda tuna ndakia kahiyo. Mukwenda ndakia kahiyo. Nishikilie kisu. Rigathi na Ruto washikilie mkate. Wahakikishe hiyo mkate imefikia kila Mkenya, so that we don't continue feeding the monster of impunity. We don't continue feeding the monster of state capture. Oguo niguo mauga andu agarariga. Kanitha wa idi oguo niguo mwatua. Turege na mugate ugairwo Kenya yothe. Ndukagairwo aria meciragia Kenya ni ya mbare igiri kana ithatu. Ona matwenderia guoya. Ona mauga ni meguikia mahiga. Ni mwauga oguo. Maikia mahiga na moko maikiria mahoya. Mumaneane kwi mwathani amahonokie. Matige guitanga thakame ya Kenya na kuiya indo cia andu nginya maiyage mochari. Muri moigwa mundu raiya mochari. Mwathani amurathime, ndiri o muhonoku no kahiyo ndagete nako na gitio kinene muno. Mujitikirie Deputy President tone ngwihoete ndina mucemanio na ambassador Nairobi, tondu ona mabururi ma thungu ni merite mundu ucio githurano ni giathirire na wacindirwo flat
Naona ya 2027 tuambie rafiki yetu Raila Odinga, wacha kudanganywa. Hao watu wanakudanganya saa hii mambo ya National Accord. Wanakutupa. Wewe jipange mambo ya 2027. Na nikipima, nikiona Rigathi Gachagua hapo na William Ruto, na nikiona ile kazi wameanza kufanya ya kuteremsha bei ya maisha, najua wewe 2027 utaoshwa asubuhi kama bado hujatoka kwa kitanda. Kwa heshima nimuulize governor wetu, governor wa Kiambu County, Mheshimiwa Amatagi, kuja useme jambo kisha utualikie naibu wa rais wetu. Mutigona Ngai na mwathani amurathime na muthie na mbere na gutuhoera. Aye. Asante sana. Thank you muno. Our Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, na viongozi wote ambao tuko hapa siku ya leo, our Majority Leader, our Cabinet Secretaries, our MPs, our Presiding Bishop of the AIPCA Church, and our other Archbishops, Archbishop Wangombe na wengine, pamoja na mabishop wetu na Wakristo wote wetu wa kanisa la AIPCA. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tugeithanie na ngeithi cia mwathani andũ aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio mũno na rũtha rwaku, Your Excellency. Nimeombwa na Mheshimiwa Kiragu ati nierwo harĩa thutha ati ndekũrĩa hwaĩ-inĩ ainũka tondũ okire haha na ndana introduce mutumia wake. Sasa nimeambiwa nimuulize mama asimame na Mheshimiwa Kiragu. Huyo ndio bibi wa mheshimiwa wa hapa Mrs. Kiragu. Asante. Aya, ya pili, kwa vile tunataka kuenda haraka, mimi sitasema mengi, najua naibu wa rais wetu ako na mambo yetu ya leo na tumesikia mengi. Hihi no gondo mwingi gweta tondu kanitha witu wa AIPCA ni kanitha arataitu muno muno makiria. Na njuge ona nie our Deputy President, nie gutuika senator wa Kiambu mwaka wa 2013 ginya 2017, mahoya makwa ma mbere nigetha hituke ndahoirwo kanitha-ini witu wa Idi kuria Gathaithi ni our late Archbishop. Na kuma hau niho ndoneire giti ya senator na maguta maya ma Idi warathimwo na morimwe ni warathimika. Mundu athiaga arugite kuma senator ngicoka ria keri ndiroka kia governor, andu a Kiambu marahe giti na maguta maitu mararuta wira. Archbishop uria ingihoya nie maundu meri, maguta maya mekurugwo ni kanitha witu umuthi na ni muona mambiririo ni our Deputy President. Maigwo marathime aria mekurathimwo na maigwo mangi mahie wega, mahie piu. 2027 tukarutwo tunini twikirwo Deputy President athie na mbere na wira wake na President witu William Samoei Ruto. Macoke maigwo wega, makome maheu biu. 2032 magaitiririo Deputy President uyu aikarire giti kira ki haria iguru, tondu niwe woka marugo ma ihinda riria thirikari ino itu yaikarira giti rita ria mbere, kana tiguo andu aitu a AIPCA na megukorwo me maheu. Our Deputy President ukagea na wasiwasi, aya kanitha ino waitiririo uguo no athie. Archbishop witu wa Ng'ombe, maya maguta tugithoma kirikaniro-ini na noe watwira haha magongona ni makagwo na magathario, kana tiguo itu andu aitu. Ndio kana maguta maya Archbishop no mahakwo mundu uyu utuire agiete bururi uyu kana tiguo andu aitu. Korwo no muige tunini ahakwo na mwitikire ahakwo ni Archbishop wa muri atatu uguo, na ahakwo aroretio mwena uria wana kuria kwao. Nigetha makiambia kuruta wira mambia kuruta wira njira-ini athiete, kana tiguo
tondu mundu ni atureheire kigio muno ni muri gwatongoria ha mundu aroka arugama haha no mundu urenda ningi guturehera kigio thini wa bururi uyu no ndina maundu meri njui wa mbere your excellency ni he handu ndironire kanyamu kandikitwo ni andu aya makiuga atiriri ati mundu ucio araigaga ati ni ona ndirenda kugeithia Gachagua ndukagee na wasiwasi ni twikira kiragirie ndu kugeithia gutire mundu metigirite tawe na niĩ nĩ ngũroraga rĩngĩ na nĩ njũĩ nĩ makuonaga ũngĩanjia kwaria ũguo ũrũme kĩromo ũguo nĩ mamenyaga nĩ gwathũka na hau hatirĩ mũndũ ũngĩoya nginya ruoya koguo mũtikagĩe na wasiwasi atĩ haha hena mũgate ũragaywo ũyũ mũthuri aikarĩte hau anyitĩrĩire our president Dr. William Samoei Ruto ona mangĩtinda hau na I like you and we all love you our deputy president tondu nduhenanagia waragia uria kuri na nduheaga mundu ndwongithagia ngoma kireru na iyo niyo njira ya guthii utongoria-ini. Let us go that way nigetha thirikari ino itu rute wira kana tugo andu aitu wa muthia ndikimwire ni ngiuga uu uhoro-ini ucio our excellency our deputy president William Samoei Ruto athire ICC ni undu wa maundu ta maya. We need to tell these fellows straight na twire andu a ICC angikorwo muri andu a mari ambia ikwe statement cia andu tha ici kana tiguo andu aitu nigetha mundu uria wathie barabara-ini giake giacinwo kibanda kana nduka yake kana mundu waringwagwa kana mundu oragwo macira mau mambe kuigwo ICC reke mundu uyu agakora charges ciake ciirindi kuria nigetha andu mamenyere kuhe bururi gitio na watho gitio tuhe mwa Kristo wa muthia Bishop witu ni twacokia ngatho ni ndu wa gutuhe muthenya uyu na mweke uyu na Kristo the aguku kanitha witu wa IPC. Your Excellency igikuhe ihoya rimwe tu on behalf of the people of Limuru and I know my friend Kirago will agree with me to tukoretwo tukiaria nake hindi ria ndirokite gwaku na twaritie nawe ni ngwenda tuteithie muno and I want to thank you tondu ndoka gwaku ni urahurire thimu nguite maratathi na ndirakwira nyumite kuona hindi o ndamatwarite kwi president ngiuka kuri we na ndaimite nginya kwi our PS tondu thibitari iria ithano ndirakwiraga turahoya na urahurira PS tum thibitari imwe i haha ya bibilioni na thibitari iyo ni imwe ira turakuhoya tuteithie uria turahurire thimu no raira andu acio nigetha thibitari ino ithui ni turamirikia ta county God willing na mieri ingi ina nigukorwo ndimirikitie ni ndimicariirie mbeca cia kurikia mwako tuhe materials tuhe equipment no tuteithie kugia na madagitari wa muthia. Your Excellency ha ni twekereirwo karami na tugekirirwo ni governor uria wari kuona team ya KUSIP na niguka nawe nigetha tukuhoe tondu turathondekire municipality ingi ithathatu karami gaka ke haha twina kangi ke mwena uria wa kianda nitukunyitana na Kiragu nigetha turikie rami ya guku. Your Excellency we guku ni gwaku ni ukui you know this place guku ni kuo kwi the highest concentration of people in Limuru tuteithie nigetha tuhote guteithia andu aitu na mau maingi na manini kwenda andu aitu na gitio kinene niturugame nigetha to welcome His Excellency our Deputy President. Karibu sana Your Excellency. Thank you. Please sit down. Presiding Archbishop, Archbishops, Bishop Waitu, the board, atongoria othe, ashirika othe, akanitha witu wa idi, Ngai ni mwega, na hindi ciothe, iria iciarĩra nĩ mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Andũ a idi mũrĩ o kuo, no mwĩyũmĩrĩirie, ona ciathira kara. Asante. Archbishop nĩ ndanyiha mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta
na ndakena nĩ gũka igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta ya kanitha witũ wa Idi. President witũ William Ruto, mũthamaki ũrĩa tũrethurĩire twĩyendeire, nĩ aragĩrwo nĩ gũka, arathiĩ bũrũri wa nja, aracererwo, arahũrĩra thimũ hwaĩ, aranjĩra njoke ndĩmũrũgamĩrĩre, na nĩ andũ manangeithie. Nĩ mwamũkĩra Archbishop kanitha ũyũ wa Idi na ithuĩ na William Ruto, ndũgũ itũ nĩ nene na ya ma na ya bata, na koguo ndĩ gũkũ ndĩ kũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩrĩa maũndũ maitũ marĩ maritũ piũ, twĩ handũ haceke, kanitha ũyũ nĩ warũgamire na ithuĩ, na niĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩ gũkũ igongona rĩrĩ rĩa maguta, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ handũ hakwa niĩ mwene na mũthamaki witũ wa bũrũri ũyũ Dr. William Ruto, ndĩmwĩre ma nĩ mwatwĩkire wega, na mayario ma twarĩ handũ haceke, nĩ ma tũtiarĩ handũ hega, nĩ twahatĩrĩirio mũno, mũgĩtũiguĩra tha, mũgĩtwenda o ũguo bũrĩ gũtarĩ gĩtũmi ona kĩmwe, mũgĩtũhoera Ngai, mũgĩtũhe kura, mũgĩtũmĩrĩria, mũgĩtwĩra tũtigetigĩre. Ngai witũ nake akĩigua mahoya manyu, agĩtũiguĩra tha, tũrĩ ciana o ũguo hũthũ, maithe matoĩkaine, nyina matoĩkaine, andũ matarĩ kĩene, matarĩ kĩharĩro, mũgĩtwambararia, mũgĩtũtua thamaki. Atongoria a Idi arĩ othe me gũkũ na kanitha wa Idi, handũ ha William Ruto na niĩ mwene, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. O rĩngĩ andũ a Idi, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Twĩna ngatho nyingĩ, tũtirĩ na ciugo cia kũigana, tũgũtũra tũmwendete na tũkamũhe gĩtĩo. Maũndũ manyu tũrĩroraga ta iria rĩ riko. Kanitha ka Idi, maũndũ manyu makahĩtana twĩ mbavu, na matũngĩkerwo nĩ marahĩtana twĩ mbavu, matũkauma na thabuni, tondũ mũrĩ andũ ega, mũrĩ andũ a ma, mũrĩ andũ a kĩhoto, mũrĩ agoro, na mũrĩ andũ atĩĩku. Mwageririe gũticwo mũtweherere mũkĩrega. Mabishop maya maitũ makĩenderio guoya, na tũkĩmera meherere tondũ matingĩhota gũkoma thimiti-inĩ. Archbishop ũyũ wa ng'ombe no angĩhota gũkoma thimiti? Ngĩmwĩra we Archbishop we eherera, niĩ reke ngome thimiti ndĩ mwana wa maumau. Ona ndakoma thimiti thĩ ndiakiumire. Magĩticwo, makĩrwo nĩ makuohwo, makĩenderio guoya, no kanitha wa Idi ũkĩrũgama na ithuĩ. Na president nĩ anjĩra ndĩmwĩre, president wa Kenya, maũndũ manyu nĩ mega. Na niĩ ngĩjokie ngatho nĩ Archbishop aitũ atatũ me haha, nĩ kũnyitana. Noguo mwanjũria nĩ ndetĩkĩra, nĩ nguoya wĩra wa gũtwarithia kũnyitana gwa kanitha ũyũ witũ ndũkanarũe rĩngĩ, tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Njoke njuge kanitha wa Idi ndĩguo warũire wĩyathi na nĩ wariganĩire. Na rĩu niĩ ndĩkĩmwĩre ndĩ mwana wa maumau, kahinda ka Idi kũririkanwo nĩ gaka. Koguo njuge nĩ tũkũbanga, bodi nĩ gũka, ndaheana mũthenya mũke twarie. Mabishop aya othe nĩ ngũmeta, moke tũhoe, tũrĩanĩre twarie. Ndĩtiguo? Njoke ndĩmanyite othe, ndĩmatware kwa mũthamaki wa bũrũri twarie, mamũhoere twarie, tũbange maũndũ ma kanitha ũyũ witũ. Na tondũ ndĩraugire thirikari ĩhiana kambuni-inĩ ya share. Share cia thirikari ya Ruto, kanitha wa Idi cianyu nĩ nyingĩ makĩria. No guo Regina rauga nĩ ma.
no nginya ona ithuĩ tuoya andũ aigana na idi twekere thirikari-inĩ katiguo gũgĩthiaga. Na niĩ ndirauga andũ makanjugĩrĩria, niĩ ndirauga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndĩ mũrĩmi rĩ, mũndũ ũrĩa ũhandaga rĩ nĩwe ũgethaga, na ũngĩaga kũhanda rĩ ndũngĩgetha. Na mũndũ ũngĩ ndangĩhanda we ũkĩmugagĩrĩria na gũtirĩ wĩra ũraruta, arĩkia kũhanda ciamera akĩkinya kũgetha atĩ we nĩwe wĩ mbere. Nĩguo ndamerire ndamakora harĩa raini harĩa State House kwa William Ruto marĩte raini, arĩa matahandire nĩo me mbere, arĩa mahandire me thutha, ngaruta arĩa me thutha arĩa mahandire ngamatwara mbere, arĩa ngamacokia thutha meterere, tondũ ũguo nĩguo gũthiaga. No tũngĩkĩgetha mũgũnda gũtigare kĩndũ ithe to makĩingĩre moe maitĩka hakĩrĩ mahĩtia, no gũtirĩ hĩndĩ kũngĩhotekeka. Na nĩkĩo rĩu ũraigua magĩgeria gũtũtindĩka atĩ moke atĩ tũgayane thirikari. Marĩ na mweke wa gũcaria thirikari makĩgwa, ĩno itũ nĩ matigane nayo. Na niĩ ona marauga atĩ nĩ ndegaga, niĩ ona ti niĩ, nĩ andũ arĩa manyandĩkĩte. Niĩ ndirĩ mũndũ wa kwandĩkwo. Mũndũ wa mwandĩkwo agĩkorwo wĩra waku nĩ kũhingũra kĩhingo, wĩragwo nĩ mũthũngũ hingũra kĩhingo kĩrĩkũ? Werwo hingũre ũkahingũra, werwo hinge ũgekate? Niĩ ndĩ mũndũ wa kwandĩkwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũranjĩra mũtirenda ngeithi. Mũngĩnjĩra nĩ mũrenda rũciũ, nĩ mũrenda ngeithi. Rĩu niĩ nĩ matigana na niĩ. Ndĩraiguire mũndũ ũcio akiuga atĩ ndangĩngeithia, niĩ no njĩtĩkĩre kũmũgeithia. Niĩ ndingĩmuona ona kũngĩtuĩka nĩ akũgeithio, niĩ ndingĩkorwo ho, tondũ wahota kũgeithia mũndũ ũcio ũrarĩ mũndũ mwega ũrutaga thĩinĩ wĩkĩre kĩongo. Ndire hau, ndire hau. Koguo nĩ erwo nĩ mũũra gwathire ageithirie mũthamaki witũ mũndũ warĩ mwega twatũraga nake tũhete gĩtĩo, nĩ mũũra gwathire. No mũnjĩra ngeithia mũndũ ũcio? Andũ a Idi no mũhĩtithie kweri, inyuĩ no mũhĩtithie? Nĩ ona korwo no gũtuĩka kwĩ mũndũ ũngĩmũgeithia, niĩ ndĩgathi wa Gachagua, niĩ ndirĩ hau. Niĩ nĩ mũĩ ndĩ mũthuri wa pastor, na niĩ ndikwenda maũndũ maingĩ, niĩ hau ndirĩ ho. Ningĩ rĩ, narauga atĩ nĩ magũcoka barabara, ngamaikia mahiga, nĩ ndĩraririe. Ndĩrauga gũtirĩ mũndũ rĩngĩ Kenya rĩngĩ yurage kĩaga ũgathũkia kĩndũ kĩa mũndũ. Nĩ ndĩraririe na mũthamaki wa Gĩkũyũ ndaragia kerĩ, nĩ ndĩraririe ndĩmere atĩrĩrĩ, gĩthũkia indo cia andũ rĩ, mũkungi rĩ akorire ũ? Na Waicaka eheri rĩ, nowe Waicaki? Koguo rĩ, we ũkĩbanga ũrĩa ũrabanga ũmenye mũkungi akorire ũ? Ndarĩkia nĩ mwanyita ũrĩa ndĩrauga. Gũtirĩ, nobody. Let them have discussions. These people reached out to our president. They said they have reached a dead end. They want an exit strategy. The president said, fine, go and discuss your issues in parliament. No problem. President called us and told us, we said, fine. Call off the protests, go and talk in parliament. Fair enough, go and discuss. Within the constitution, within the law. They are threatening to go back to the streets, no problem. The streets are there, they have gone nowhere. We are there, we have gone nowhere. But I want to say, like I said last Saturday, no one, and I repeat, no one will destroy any property belonging to the people of Kenya. It will not happen. Whatever they want to do, we are fine. We have no problem. Tuko sawa. Vile watu wanataka kufanya, mtu afanye mambo yake, lakini mali ya raia iheshimike. Agiuga
indo cia andu a nyumba ino itu eno agikuna mumbi mundu akirotera indo ciene atigana na indo cia nyumba ino tondu ithuĩ tũrĩ aruti wĩra tũkĩraga tene tũkerutaniria kindu kia mundu kiheo gitio ona okorwo kaigana ũguo we okorwo andu aku matirutaga wĩra umenye ũrĩa gwĩka nao no ndugoke gũtũthũkĩria bũrũri na gũthũkia indo cia andu ũhũre wabĩbe na kanua gatheri ũtirĩ mũndũ gũkwarĩria no kindu kia mundu ndukahutie mwaiguire ngiuga Nairobi rĩrĩa gwatuĩkĩte atĩ matatũ nĩ ikũingatwo Nairobi mũtiaiguĩte ngĩmera mũngerie mũnjikie kara ritho Nairobi ĩyo nĩ mũĩ nĩ yao indo icio nĩ citũ gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkĩrio gũthũkia biacara ya mũndũ thirikari ĩno ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ ya gũkũria na kũgitĩra biacara na tũrauga mũndũ ũrathũkũmaga 500 Ruto atanatuĩka president athũkũme 700 no ti ũrĩa ũrathũkũmaga 500 athũkũme 300 koguo njuge ithuĩ thirikari itũ nĩ ya kũgitĩra indo na ndĩmwĩre nĩ tũkwanjĩrĩria wĩra wa kahũa na macani na iria ona andũ arĩ Muru Ndĩire nĩ ngũka kũmũcerera andũ a Gĩthũngũri Ndĩire nĩ ngũka kũmũcerera tũbange ũrĩmi witũ tũbange maũndũ maitũ niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ Mũgĩkũyũ na Mũkenya acokerio gĩtĩo gĩake acokerio ũtonga wake turenda atimia aitũ macokie riri wao tondu mutimia nĩ kĩbeti na maĩ katiguo eni atimia aya aitũ meya turenda gũra twathondeka kahũa macani na iria na biacara itambaya ici mekĩrage tu mũthenya wa kĩgongona mũthenya wa gĩathĩ thikũ ici ingĩ magekĩrwo kĩnyũngũ magathondekwo makathakara makagĩra katiguo atimia eni mutimia na kindu kibeti agũkinya ũguo agakinya wega mũthuri wake amwona akauga eni nona cio nĩ wakwa katiguo turenda mutimia agathia agathondekwo njuĩrĩ kagĩra akaingĩra nduka-inĩ akera mwendia ũka nyita ngiri cigĩrĩ ekĩbura na kĩrĩa gĩtagwo kĩnyau eni agekĩra kĩnyau agathakara akagĩra tondũ ena kĩndũ turenda bũrũri ũyũ ũcoke ũrĩa wahanaga tene ciana igatũnga manyina tondu nyina nĩ akuĩte mũgate kana irigũ ũmũthĩ ũyũ ũroka rũngiĩta mũtĩ gũtirĩ mwana ũngĩ gũtũnga turenda tucokie bũrũri witũ harĩa watũraga na tucokie gĩtĩo kĩa andũ aitũ na rĩrĩa tũrĩka ũguo maũndũ maitũ nĩ marĩagĩra koguo niĩ Archbishop ũguo twarĩkanĩra bodi yũke tũikare thĩ tũcire mabishop moke tũikare thĩ tũcire mũcoke rĩu wona maũndũ magĩra ũguo mũcebo auga twambe tũcokie mahea rĩu ti kũũru mũno nĩ kũragĩra twarĩ handũ horu we koguo nĩ tũkwanjia gũka makanitha-inĩ twake makanitha maitũ twarĩ kanitha wa Keno ũrĩa waikirio tear gas nĩ andũ acio nĩ tũrokire kanitha ũcio tũraka ũcio wa Gĩthũngũri nĩ tũgũka twake mũtwĩtage Sunday tũke tũnyitanĩre tondũ nĩ kanitha witũ koguo niĩ ndacokia ngatho mũno makĩria twathiĩ na president ũnyũ njerũ kũhingũra barabara tume hau tũthiĩ Karaũ kũhingũra kĩganda kĩa waru tume hau tũthiĩ Onjoro kũhingũra barabara koguo ithuĩ twĩ wĩra-inĩ andũ a gũikia mahiga nĩ maikie andũ a kũruta wĩra marute andũ a kũhoya Ngai mahoe o mũndũ arute wĩra wake arĩa marugire wĩra wa gũikia mahiga nĩke maikie no matigatũikĩrie mamenye kũrĩa magwĩka atĩa magũikia tondu gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩra mwana mũgongo katiguo na ũrĩa wĩnake ndagũkĩnengera show ya mũnyitĩre eni koguo matigatũgerie mũno njuge na mimi niseme mimi sina maneno mimi wasiniingilie mimi nafanya kazi yangu hao watu walinichagua wakaniambia kazi yako ni kulinda na kumchunga William Ruto na ukiona mtu anataka kuharibu serikali yake unakataa mimi hiyo ndio ni kazi nipewa na hawa atinyo mwahire wewe rocio mimi lazima nifanye kazi yangu na niko na mshahara kwani utakula mshahara bila kufanya kazi yako sasa lazima tukae hapo kwa hivyo waachane na sisi tuko sawa tunafanya kazi tunasaidia president wetu anafanya mpango wangojee serikali yao ikija watafute kura wakichaguliwa sawa wasipochaguliwa wakae kwa upinzani hakuna story mingi mambo itakuwa sawa sawa
president ajira ndumugeithia nimwageithika akinjira ngiuke tondu ni gwathi gukuri kati gwathi guku ajira atiri akibishop kanyamu karia nengera tiga gwaka kanitha ni gathi guku ya andu aya nigetha mumenyera makuinuka ndiguo president witu ni anengera ciringi milioni 2 ndimurehere cia thiguku na ni mwana wanyu ri ndakiongerera milioni 1 riu akibishop milioni icio 3 ri andu aria marokite maguta ri mukibabake thiguku kauti hega nimukugeithania mainuka kende muonia ma minister maitu twina minister witu haha uka wa meano riu thirikari ino ndaugire andu aria uyu ngere no murona haha ithiru no gwira theka wega ni wa kuria Nyandarua mwena wa Ndaragwa ni minister witu wa East Africa na no rugamirire maundu mothe maukame gucaria irio gwika atia etagwo Rebecca Meano muurire iruhi uyu nake etagwo Zakaria Njeru no wa kuria Nyaikuru ni minister witu wa migunda no uheanaga taito riu we umenya ndi yakwirire andu amau aria maturaga maikaraga icagi taito cia uthondeke uyu etagwo Njeru muurire iruhi uyu nake ithe mutikimwe Kimani wa Ngunjiri uyu jaba itu nake niwe munini wa uyu niwe assistant minister wa uyu wira wake gutire wira wake no kuheana migunda na taito koguo ego kundu akua migunda urugamite Kimani Ngunjiri ya niwe Kimani Ngunjiri nyumba ino itu mengikona uru we niwe tukoria uhakikice gutire mundu mugikuyu na mukenya utari na gathango wake mundu akamenyaga haria gathi kuone hake katiguo ni akuhota kada akuhota mahurira iruhi koguo ni ndakena leta hiyo nini tupatie